Kuri mitheba mingi ya thina wa meciria, ona no kuri ikiro ngurani cia guthumburwo ni meciria, imwe ciacio ari iria citwaraga mundu mutondo-ini uria aingi maugaga ni kuguruka. Depression ni kaundu ni hindi iria kiria urafeel feelings yaku cigakorwo citirathiania. Iukaga thakame kambata igatukana na tombo. Nikio iukaga meciria mundu ukona nyate wanyate irio. Woni wa andu aingi wigimaini na thina wa meciria ni mugaru na uma uria urataririo ni ataramu wa mirimu ya meciria. Njwe maita maingi andu mari kuga depression meciragia mirimu yothe ya meciria itagwo depression. No muthe tureto taririe wega nigetha andu othe makorwo makinyita. Thabari ino yambagia na meciria. Gukorwo meciria maku ni mambiriria gutuika matigaciri. Marigitari a meciria maratariria ati mirimu ya meciria ni mingi na yothe ni iri ikiro ciayo na ati gikiro kia muthia niho mundu aingiraga thiini wa kuhotoma kwa meciria kana depression. Ni mirimu iria irarora uhoro wa gikeno kana gukorwo andu mena ihoru. So tukirora thiini wa murimu wa depression kana murimu wa mundu ena ihoru ringi ni murimu umwe wa group iyo ya mood disorders. Ni thina wambagiriria na muthenya umwe mundu agathumburwo ni meciria no ni undu wa muhiriga wa umundu wake agakorwo ndari na uhoti wa kimeciria wa gwetha kihonia gia thina uyu na uguo akautiga ngoro-ini ugithii na mbere kwiruga ukona ni wambiriria kwaga njira ya kuma thina ucio uri naguo no gukorwo undu uri ungi ni mundu uria muraikarania nake kana andu aria mwitainu ungiona mundu wothe wambiriria kuona andu aria ngitiega okoo ni maito wanyu uramonero mahitia ikuri andu aria nini okoo ni muthuru waku kana mutumia waku we no mahitia uri andu aria murutithanagia wira nao yani we no mahitia uramonera no gutigu kuraritine. Thina wa kuingihirwo ni meciria muno uiyo unyitaga andu agima makioneka ta me maundu maingi mamathumburaga no matuku maica ikuhi thina uyu ni wambiriirie kunyita ciana ataramu magitaririe ati ni uhuthu mwana guciarwo ari na thina uyu. Undu uria ungikoragwo wiho wa murimu wa meciria kana na mirimu ya murimu ta wa depression ni kindu twitaga genetics ni ati tuwi ati kuri mirimu ikoragwo ho ikoragwo thiini wa mecii wakora murwaru uyu he mundu wa family yao ukoretwo ena murimu ucio so hari maundu genetic me thiini wa genes matumaga andu makorwo mena mirimu iyo ya meciria na murimu umwe ni murimu umwe ta depression. Ataramu maratariria hindi iria meciria maingiha makoragwo na ikiro inya mutu-ini wa mundu ari mwana kana mundu mugima. Mjongo wa mawazo unakuja na level 4. Kuna ile level tunaita hypo stress ama ile stress dogo ikataka kutathuliwa wakati huo inapanda juu inafika ile level ya pili ambayo inaitwa hiyo stress. Lakini sasa hiyo ikadhabia kusaidiwa inaenda kwa ile level ya tatu ambayo inaitwa distress. Hiyo pia inaweza kusaidiwa haraka sana, lakini level ya nne ambayo inaitwa depression hiyo ni hali ya juu sana, msongo wa mawazo umezidi zaidi sana. Na kule mundu ambagia kuga ni nguraa mundu nino ngoraa mundu na ni ngwenda kwira andu aria maratwirurira mamenye ndukana kuwe statement teyo na njira ya raithi na niguo gutaukwo wega mundu aingiraga thiini wa depression riria ithimi cia ikiro cia meciria make kana neurometers cianga kuruta wira ciiganaine uria ciagiriire he kindu githiaga gigacinjia thiini wa tombo thiini wa githungu tugaga ikindu citaga neurotransmitters ni iria cikorwo ci thiini wa tombo cihotaga gu control uria mundu are behave kana mood ya mundu. So neurotransmitters icio ingithii icinjitie iria ibatiĩ gukorwo ci iguru igathii thi kana iria ciri thi igathii iguru ingicinjia uhoro ucio ni utumaga mundu akorwo ena murimu wa meciria. Gatagati ka njira nyingi cia kwirigiriria imwe ya njira ya gwithemana na murimu wa meciria iria igeretio na kuhetukio ni arigiti a mathina ma meciria ni kumenya umundu waku kuona mihiga imwe ni ri mathina ma gutuithania cira ngoro-ini kana andu aria rimwe maiguaga marakarite aria magakuo marakaragwa kahinda karaihu. Personality imwe ta icio kaingi ni tuonaga ni ikoragwo iri more likely gukorwo mena thina ucio wa depression. Grupu ino ya andu metagwo melancholics acio na nio makoragwo mehatika-ini muno ni hakiri ciake uria ciumbitwo akaremwo ni kweherera maundu aragerera matari mega ni tuge ta stress kana kuregwo
kana hihi he undwe gwikaga waga thiguthigwega munyakani ate uyu ni murimo ogirigitwa na mudu acokeririe meciria mega aria mari hakuhi nake mangimutauka na mamwetherio teithio symptom ya mbere ya murimo wa depression ni mudu gukorwo ena ihoru reingi kahinda karia kaingi theini wa muthenya theini wa matuko 14 kana ciumia igiri andu amwe ni makomaga muno aria ngimakaga toro tondu andu matihanaini kuri mareyaga muno aria ngimatiriyaga ugikorwo na mundu hana uguo ti hinda ria kumuhinyiriria ni hinda ria kumuinua na niguo kumateithia andu makorwo makigeria ku exercise wakere ni kuria irio iria ciagireire ici transmitters turagweta ri ciothe ciukaga through irio iria mundu arite wagatatu ni tugaga andu gukorwo makiaria ku encourage andu gukorwo me kundu makuhota kwaria safely na tugaga safe tondu ningi andu matigagithie social media ukiheana uhoro wao kuu na ndikio honge cia thirikari ona cia andu kiumbe manyitanire na thi yothe umuthi ari muthenya wa gukunguira na kunora andu ciigie murimu wa meciria muthenya wa umuthi ni muthenya wa bata muno ni tondu turaririkana uhoro wa meciria na gukorwo twina ugima wa meciria kana andu aria makoretwo matari na ugima wa meciria akenya maraheo motaro makugeria uria mangihota nigetha makurane mutheba wa omundu wao undu uria ungiteithia omundu wetha njira ciako nina mathina maria maramurigiciria niguo gwethema na kuhotoma kwa meciria giribotera inoro tv ritoria kwa Nwinros Wangui.